And I remember Dr. Kagwa explaining about Polio. Ageria hindi ya kigomano na anyititemi matiganite mbere ya kurugurio kwa itena rĩa keri rĩa kuheana njanjo ya polio. Mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu niwe ndagĩtarĩ Thirikari Kagwa. Augĩte Akenya na aikari a Kiambu matibatie gũthikĩrĩria mũhuhu wa kũmenereria njanjo ya polio. Akiuga njanjo ĩno nĩ hetũkie nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Andũ nĩ marute matigetigĩre vaccine ĩno nĩ safe, tũtikathike tuheane the right information, nĩ cithondeketwo kũringana na njĩra iria ciagĩrĩire na cikahĩtũkio nĩ World Health Organization. Kagwa arauga Kiambu mararongoreria kuheana njanjo ĩno kũrĩ ciana 300,000 iria ciĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩgetha kũmagitĩra kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa polio ũrĩa wĩrĩga kuoneka mwena wa Kamũkũnji mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Amu mũrimũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩra wonje kũrĩ ciana. Tũrenda kwaria na kila mũndũ nĩgetha target ĩyo itũ ya 300,000 ciana tũcikinyĩre nĩgetha tũtikage mũrimũ ũyũ wa polio harĩ kaunti ĩno itũ ya Kiambu. Anyiti itemi aya makĩũria aciari na areri a ciana kũiyũkia rĩtana rĩa kũhe ciana njanjo ĩno ya polio. Kuona andũ aingĩ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Kiambu marutaga wĩra Nairobi kana nĩ mathiaga Nairobi mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũngĩtambia polio na gĩkĩro kĩnene. Thaici ciana ciothe nĩ ihingĩte mathukuru iria ci under 5, twĩtĩkĩrie arĩa magoka kana mandagĩtarĩ marĩa magoka kũheana njanjo ya polio, wĩtĩkĩre mwana waku aheo na tũtigathikĩrĩrie mĩhuhu ĩrĩa ĩkuga atĩ anga njanjo ya polio ũkĩte gũthũkia ciana citũ. Ũguo nĩ muhimu mwana angĩthecwo andũ matikarigĩrĩrie tondũ nĩ rũciũ rwa mwana tũrathondeka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.